Nditimurano ya makiria ma moko umwe gatagati ka thirikari ya kaunti ya Nakuru o ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũkuui wa ngari cia mũingĩ rĩwĩrĩkĩrĩire na rũhonge rwa ũkuui wa mũingĩ kwamũkana na mĩahu ĩrĩ. Atongoria aregani kuma kiama gĩa Central Rift Matatu Owners Association rĩu makĩambĩka mwahu wa Matatu Owners Association ũrĩa ũrekuruhania na kiama orota gĩkĩ gĩa gĩbũrũri na kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Simon Kimutai. Makiaria hindi ithurano cia utongoria wa kiama giki mwahu uyu utongoretio ni mwikariri wa Peter Wambugu nimeranire kunanira njung'wa ya miario na thirikari hari gwetha kihonia kia mathina maria mamagomeire ithenya-ini ria kwambika nditimurano barabara-ini. Sisi tutaendelea kuchampion kazi ya matatu, lakini tutaendesha kazi ya matatu in a diplomatic way, in a dialogue way and in a reasonable manner. Na tutaki kupigana na serikali. Sisi tutaendelea kuunga serikali yenye iko mkono, especially serikali ya Gavana Riake Nyajui, ndio gavana wetu. Hatutaki siasa ya matusi tena. Ni kumana na umoritie gavana wa Nakuru Nyajui kumathikiriria na kumahe kanya ga keri mieri-ini yao na gucunga muhera ni kumana na nditimurano iria makoretwo nacio na honge cia ugitiri na thirikari ya Nakuru kwa ihinda ria makiria ma mwaka umwe muhituku. Kama mzee, naomba msamaha kwake. Tulimkosea, alikosewa, alituziwa, na kwa vile yeye ana moyo wa huruma, ninamsihi achukue hilo ombi langu la msamaha. Na ciĩgiĩ uteti wa bũrũri rũhonge rũrũ nĩ rwĩranĩire kunyita mbaru itanya rĩa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga rĩa kũiyũkia utongoria wa bũrũri. Tuko kwa mrengo ya serikali ambayo inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta na tunaunga Raila Odinga mkono for presidency. We are supporting the governor of Nakuru County, Honorable Riake Nyajui, and President Uhuru Kenyatta and his handshake partner, former Prime Minister Raila Odinga. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.